mararĩhwo nĩguo mekire thaĩri. Gĩtaũ wa Wanjikũ na ndeto ĩno. Mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri cia kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ citiganĩte, na kaunti-inĩ ya Naikuru Gavana Lee Kinyanjui nĩ arugũririe mĩhang'o ĩno na kũria Akenya metĩkĩre kũnyita mbaru mũbango ũyũ. Nakuru is going to benefit with an additional 5 constituencies. Each of those constituencies will come with about 100 million shillings. Sasa hiyo 100 million shillings, assuming 10% will go towards bursaries, we are going to educate our young people. Mĩhang'o ĩno nĩ thire na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, ũrĩa ugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku ona mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna ũgarũrwo nĩguo gũthingata icigo cia ũmbunge iria cirĩ na andũ aingĩ. Tina kĩongererwo constituency muno gwakwa Kieni, tondũ Kieni nĩyo constituency ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa Kĩrĩma, no kĩrĩa gĩratũmire tũkorwo tũkĩaga kuongererwo constituency ĩngĩ Kieni nĩ ũndũ wa constituency ĩtagwo Tetu ĩrĩ na ward 3, constituency ĩtagwo Mũkũrũ-inĩ ĩna ward 4, constituency nayo ĩtagwo Thaya ĩna ward onacio 4 iria itakinyanĩirie ikero cia gũkorwo igĩtuĩka constituency. Hamwe na ũguo, Kanini nĩ ũrĩte Akenya matigetĩkanie na mũhuhu ũrĩa ũratambio atĩ Akenya nĩ mararĩhwo nĩguo maheane thaĩri. Gũkũ gwitũ tũrenda tũkorwo twĩna iria nini mũno nĩ irore kana thaĩri 100,000 na tũrenda gũkorwo tũkĩoya o county thaĩri 100,000 tũgĩcirikanĩra ciothe nĩ ũkuona igũka milioni 4.7. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũcokire bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ atũgĩirie President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe wambĩrĩirie mũbango wa BBI marĩ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga nĩ gũkinyanĩria matanya ma ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo akaruta rĩtana kũrĩ Akenya maũnyite mbaru. And people don't seem to want to give credit where it is due. That if this document goes through, it effectively means President Uhuru Kenyatta goes home. How many heads of state in Africa are able to do what President Uhuru is doing? So I think we need to give him all the support, because under this document, if President Uhuru Kenyatta wants to come back as Prime Minister, he has to go and run as MP for Gatundu. And I don't think the President is ready to do that kind of thing. Now you can see the selfless spirit behind President Uhuru Kenyatta's intentions. Nake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti wĩra Francis Atwoli nĩ orĩte aruti wĩra othe metĩkĩre kũnyita mbaru riboti ĩno, akiuga ĩrĩ na mendekithia ma gũtigĩrĩra ona mamwe ma mabataro mao nĩ marũmbũiye. Was a developed system without money or governance without fair distribution of our wealth. There was no equity. And this is what this constitution has addressed. Kaunti-inĩ ya Migori ũteti wa BBI no ũthire na mbere, na mũtongoria wa kama gĩa KANU ũrĩa nowe seneta wa Baringo Gideon Moi oigĩte atĩ BBI nĩ ĩgũteithĩrĩria hanene ona harĩ kũriũkia ũteti wa kĩama gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2022. In this inclusivity, hatutaki kila miaka 5 Wakenya sasa wanasema kuleteni mabunduki manini tuanze vita. No. Hiyo hatutaki. Na BBI has taken care of that. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marakungia wara harĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe nĩ worutĩte mũkana ũyũ na kũhithũria atĩ andũ 35 nĩo maikĩtio ngono marĩ na maratathi ma ngungo makĩenda kuma nja ya bũrũri. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 14 makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 gũkũ namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ ũmũthĩ ĩgĩkinyĩria andũ 1,558. Thirikari nĩ ĩrũmĩtie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na gũtigĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ndũgũthiĩ na mbere na gũtherema na hwaĩ wa ira kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Mũngũrũrio mũhiũ nĩ ũratabanirio na kũrĩ arĩa mararĩ na maratathi ma ngungo ma kuonania matirĩ na mũrimũ ũyũ maranyitĩirwo.
Na ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro umuthi igi murimu uyu, minista wa ugima wa muingi Mutahi Kagwe ni ahithuritie ati andu 35 nio maikitio ngono na maratathi maya, ari ni hamwe na 21 aria maranyitirwo hindi ya mungururi ucio. Kagwe augite ati aya maranyitirwo marabangite guthie bururi-ini wa Dubai. Na maya magithiaga na mbere maruru ma murimu uyu bururi-ini maronekana guthie na mbere na gwakiriria, na ihinda-ini ria mathaa 24 bururi ni wandikithitie ithabu riri inene muno ria arwaru thutha wa andu angi 1,554 gwikirwo mukonde gukorwo marwarite na gukinyiri ithabu ria arwaru 81,656. Ihinda-ini o tariu andu angi 14 ni makuite kumana na COVID-19 na gukinyiria andu aria matoretio ni ndwari ino 1,441. Na kwa kaunti-ini ya Naikuru, arutwo ana kuma thukuru-ini wa sekondari wa Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati ni monekanire na murimu wa homa ya COVID-19 muthenya wa umuthi, guku thukuru uyu ukihingwo kwa ihinda ria ciumia 2. Kwa ihinda riri arutwo 100 hamwe na arutani 27 mari keheri-ini niguo guthurimwo makiria. Sasa unajua mimi ni victim, mimi nasema sasa COVID is bad. Mbeleni hata nilikuwa napiga karera askari wakishika watu huku kwangu, nasema waajiria. Sasa sitasema namna hiyo, kwa sababu ukiwaajiriwa utaenda usike COVID na utakufa. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino rutariirie ati murutwo umwe niwe wagwatirio homa ni aciari ake na gucoka kumitheremia kuri arutwo arunake. Kuhingwo gwa thukuru uyu gugikinyaniria thukuru 10 iria cihingitwo ni undu wa arutwo kurwara COVID-19. Imagine zaidi niko kwangu kwa nyumba, nimeweka oxygen na kingori ametuma madaktari wananichunga, iko marafiki zangu wengi wale walikuwa wakubwa, wengine walikuwa jeshi, wengine walikuwa kera, wengine walikuwa wapi, watu walikimbizwa Nairobi hadi ndio watafika huku na wote wakaenda wakakufa. Kwa hivyo hii county tunataka kusema namna hii wamefanya kazi nzuri. Na rigoti umuthi ni riathanite kurekererio kwa mwiri woria wari mubunge wa Matungu Justus Murunga uria wahurukire thutha wa kugumirwo ni murimu wa COVID-19 kiumia kihituku. All that has been there has been resolved. Saturday next week, 5th of December, our brother shall be laid to rest in Matungu. Atumia ake Christabel Murunga na Grace Murunga ni mahetwo rutha rwa kwambiriria mihang'o ya kuhurukia mwiri wake o ni thutha wa mutumia umwe Agnes Wangui uria kurerikana ni agite ciana 2 na mutigaire kurugamia mihang'o ino hau kabere akiuga arenda gukuruhanio mihang'o-ini ya kumuhurukia. Ona ngũkũ ya thathi nĩ humũkagwo, reke thũmũre oro hanini na thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩ ngũkorwo ngĩcokereria oro rĩngĩ. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega, wigiritanie na Ginland Housing Development Company Limited. Aya ni endia mehotaniire a migunda, mena migunda mwena wa Kirimambogo kilomita 25 tu kuma Thika tauni, ona mwena wa Juja Farm Athi. Kirimambogo 50 by 100 na ciringi 150 nginya 250, na kuo Juja Farm 40 by 90 ne 220 o nginya 270, na migunda itu yothe ina title deed. Andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni maratwarwo holiday Mombasa thikũ 3. Turamaikũrũkia Mombasa na ndege tumacokie na SGR. Hũra thimũ ĩno 0742 819 000 kana 0724 252828 kana utucerere wabici-inĩ citũ Millennium Petrol Station Githurai 44 Kamete Road. Urizwa Nyoike ni woka ukoretwo uri mutaramu wa githomo na ureri mwega wa ciana thukuru-ini wa Nibs Technical College. Hihi wonete kwagira kana guthuka kwa mitugo ya mwana ni murigo wao? Muciari ngwiciria kiuria kiu ni gikunyita aciari aingi muno ni undu wa uria ciana